Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmaarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ. Nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra. No ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho. Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tu arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Cokai mũciĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, tũkorwo tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai twĩhithĩte moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, Ngai we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũiyũrĩtwo nĩ tha ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũingĩ, nĩkĩo twakũhoya Ngai rũcinĩ rũrũ. Mũrĩithi ũrĩ tha, ndahoya ũrĩithie ngoro yakwa na meciria makwa, na ndahoya ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetia security njega yaku nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa tũgĩte nawe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonanĩtie wĩhokeku waku igũrũ rĩakwa. Reke naniĩ ndĩrutanĩrie mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na ndĩũrute Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩa ũkũnjatha. Reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndeganĩte na magongona mothe marĩa maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo na marĩa mabangĩirwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩmatigithũkanĩtie na kĩgongona gĩkĩ gĩaku, na ngamatigithũkania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hoete Ngai ũnjiguĩrĩre tha na ũũtherie na ũnyamũre, no ũũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Watuĩka wa kũũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra no ngũkena, na nĩngũkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũcinĩ rũrũ tũranĩrĩra na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũranĩrĩra na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Tũranĩrĩra na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Ndĩranĩrĩra na ngoiga we nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩndakũgooca mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndakũgooca mũno we mũthamaki wa athamaki. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩnjũĩ ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, kĩrĩa gĩtheru na nĩ kĩtheru gũkĩra riũa. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. No nĩ tondũ wa kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ĩthambĩtie na nĩ ĩtheretie rũcinĩ rũrũ. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ya Mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma kũgitĩrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Reke kiugo gĩaku kĩndongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Reke kiugo gĩaku kĩngitĩre nĩ tondũ nĩ kĩrĩ ũgitĩri. Reke kiugo gĩaku kĩmenyerere nĩ tondũ nĩ kĩrĩ ũmenyereri mũingĩ. Reke kiugo gĩaku kĩonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa Mwathani, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church Mwathani. Gitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra nĩ ohore aya na me guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndamaneana harĩ we mũrĩithi ũrĩithagia. Ndamaneana harĩ we mũrĩithi ũmenyagĩrĩra. Ndamaneana harĩ we nĩgetha ũmeke maũndũ manene ma magegania. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ maririkane na ũmatoranĩrie. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Reke Jesu kĩgongona kĩa matwanĩrĩra na mũgambo ũmwe na mũgambo mũnene atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ĩrĩa ĩrainamĩrĩrwo thĩ ĩno, tũkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Tũkwanĩrĩra na tuge Ngai witũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ arĩ agĩa gĩko. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩ atorio nĩ thĩ. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩ atorio nĩ mbara. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. We nĩwe ũtũire ta ũrĩa ũtũire. We nĩwe ũikaraga ũrĩa ũtũũrĩte ũikarĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jehova Jire, wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ ũhoti gũkagĩa ũhoti. We mũrĩithi ũrĩithagia, we mũrĩithi ũmenyagĩrĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku rũcinĩ rũrũ. We nĩwe Ngai, icio ingĩ ciothe ti Ngai. Icio ingĩ cia thĩ nĩ ndamathia cia thĩ. Icio ingĩ cia thĩ nĩ mũcukani ũrĩ thĩ. Icio ingĩ cia thĩ nĩ Caitani ũrĩa wĩyambararagia na ũrĩa wĩyũkagĩrĩria akĩenda kũnina na kũharagania wĩra wa Ngai. No ndarĩ ahota, nĩ atoririo nĩ thakame ya Gatũrũme. Ndarĩ atorania mbara ona ĩrĩkũ. Caitani ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahotana. Ũhotani ũkoragwo wĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũkoragwo wĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai witũ. Nĩ ndambararia Ngai wakwa rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndanenehia Ngai wakwa kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkwĩra Ngai wakwa wĩ mũtheru, Ngai wakwa wĩ mũigua tha, we wĩ mũhotani, we nĩwe warahũraga ngoro cia andũ arĩa wenda kwarahũra, nĩwe ũtũnyitithanagia na andũ arĩa wenda gũtũnyitithania nao. Rĩtwa rĩa Jesu mũrĩithi mwega rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. We Mũrungu ũgitagĩra wĩra waku, we Mũrungu ũmenyagĩrĩra wĩra waku. We Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene ũthamaki wothe wa thĩ na wa igũrũ, we Ngai mwene indo ciothe iria irĩ kuo cia mũhuro wa riũa na cia igũrũ. Gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrĩ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa indo ciothe nĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai tondũ itiaragia na itihihagia. Nĩ Ngai itahonanagia, nĩ Ngai ciiyaga, nĩ Ngai itarĩ meciria mega, nĩ Ngai itathiaga, nĩ Ngai ikuagwo igathamio gĩkĩro gĩkĩ igatwarwo gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. No we wĩ handũ hothe Mũrungu ũrĩ hinya, we Mũrungu ũrĩ thayũ nĩ ndagũtũgĩria. We Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakũinamĩrĩra. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũraga mũnyitanĩte, mũtũraga mũrĩ wendo-inĩ ũmwe ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, mũtũraga mũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũinagĩrwo nĩ araika ngiri na ngiri, marũgamaga mbere yanyu makiugaga gũthera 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 nĩ inyuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. He ngoro ĩno yakwa kũiganĩra, meciria maya makwa Mwathani marutithie wĩra nĩ tondũ nĩ maku. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no ndakũhoya Ngai ũiguĩrĩre hekarũ ĩno yakwa tha, tondũ nĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tũkĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tũkĩhoya hinya mwerũ Mwathani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tũkĩhoya ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũteithie Mwathani, ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tũrabatara ũteithio waku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tũrabatara ũteithio waku, nĩ tũrabatara hinya waku, nĩ tũrabatara ũtheru waku, nĩ tũrabatara ũgitĩri waku. Nĩ twakũhoya ũtũririkane, nĩ twakũhoya ũtwĩkĩre maũndũ manene, nĩ twakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ririkana ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga nĩ itheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũiguaga tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũthikagĩrĩria tawe, gũtirĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake tawe. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga we nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai, we nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũtonga witũ, we nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ, we nĩwe ũgũtũgitĩra, we nĩwe ũgũtũmenyerera rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ, tondũ nĩ rũritũ, rũrĩ na ikuũ nyingĩ, tũgitĩre gĩkuũ-inĩ, rũrĩ na mathĩna maingĩ, tũgitĩre mathĩna-inĩ, kũrĩ na maroho moru marĩa mambũrũrũkaga magokĩrĩra wĩra wa Ngai, tũgitĩre kũrĩ mo mothe, nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ, nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Twahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya ũhithe mũno Mwathani. Ĩtĩkĩra kũngitĩra na ũgitĩri wa mwanya, ĩtĩkĩra kũnyita na guoko gwaku. Gitĩra athuri aya, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, magitĩre makiumagara na makĩhũndũka, magitĩre marĩ mawĩra-inĩ mao, magitĩre marĩ mĩciĩ-inĩ yao, magitĩre Ngai kĩgongona kĩa mahinda marĩ mothe, hona rĩrĩa tũkomete tũkĩrigwo, tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twenda kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nawe, twarana na ithuĩ mũrĩithi mwega. Ngai tũgitĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo, o mũthenya ũiganagwo nĩ maũndũ maguo marĩa mega matwĩgiĩ. Ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũigane, ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũigane, ũruti wa wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũigane, ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũigane. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩenda kũgitĩrwo nĩwe, tũkĩenda kũrĩithio nĩwe, tũkĩenda kũmenyererwo nĩwe, tũkĩenda ũtwarane na ithuĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku, tũhe roho wa ũguũrio, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tweiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa. Haleluya, haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire na thayũ ngaiganwo nĩguo na ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na ndũkae kũira kana kũnyarara wone ta ũtarĩ mũhe wĩra nĩ Ngai. Wĩ mũhe wĩra nĩ Ngai na matua marĩa ũratua nĩ matua mega na marũmu. Ta reke ngwĩre, nĩ wega gũtua matua ma gũkenia Ngai gũkĩra gũkenia mũrũguo. Nĩ wega gũtua matua ma gũkenia Ngai gũkĩra gũkenia mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa. Nĩ wega gũtua matua ma gũkenia Ngai gũkĩra nginya thoguo na nyũkwa. Gĩtĩo nĩkĩo thoguo na nyũkwa marabatara. Nĩ wega gũtua matua mega ma gũkenia Ngai gũkĩra gũkenia mũthuriguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtua matua mega ma gũkenia Ngai gũkĩra gũkenia arata. Bwana asifiwe sana. Ũguo matua marĩa ũtuĩte ma gũkenia Ngai, Ngai aromaigua na Ngai arokũririkana maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wĩ mũthure na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie ũthamaki-inĩ ũyũ kũwarĩrĩria. Na ndũngĩwarĩrĩria na moko. Angĩkorwo wĩna kanua warĩrĩrie na kanua. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wĩna kanua ga kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩarĩrĩrie. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhetwo hinya na wathani wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ. Warĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yothe ũkũhota kũwarĩrĩria naguo, warĩrĩrie. Hunjia kiugo ũtegwĩtigĩra. Hunjia kiugo ũtegwĩtigĩra. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ũthamaki wa Ngai. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ũmenyereri wa Ngai. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcoka na thutha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia ũtheru wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia ũnene wa Ngai. Wĩ hau ũrĩ, hau ũrutagĩra wĩra ũcio ũraruta, gocithia Ngai. Wĩ hau ũrĩ, tĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndũgakue ngoro mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kwaga mwĩhoko, kwaga mwĩhoko na kiugo gĩkĩ. Ũngĩaga mwĩhoko na ũndũ ndũtoboraga, no ũngĩgĩa mwĩhoko na ũndũ nĩ ũtoboraga. Gĩa mwĩhoko na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ. Gĩa mwĩhoko na ũtugi ũyũ wa Ngai witũ. Gĩa mwĩhoko mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na ũngĩwĩhoka maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgakorwo tũgĩthoma ũhoro wa Jeremia kĩroko, na nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega. Na ira rĩ, nĩ tũracokire na thutha hanini ũhoro wa Jeremia, na tũrakĩra Ngai atũteithie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maitũ matamburangĩtwo. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maitũ matarũrangĩtwo. Nĩ ũĩ, to ũkorwo wĩ mũtarũrangĩre ũtonga waku. Ndũgakue ngoro. Ona niĩ njigue na nyite, to korwo ndĩ mũtarũrangĩre anointing yakwa. To korwo ndĩ mũtarũrangĩre ũtonga wakwa. Na njigue na nyite. Bwana asifiwe sana. To korwo ndĩ mũtarũrangĩre kĩgongona kĩa Ngai. No ndĩrerwo ndĩyoere ibuku rĩngĩ. Ona to korwo wĩ mũtarũrangĩre ũtonga waku. Kwaya gũkorwo wĩ mũtarũrangĩre ũtonga waku nĩ ciana ciaku, nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, wĩ mũtarũrangĩre. No maandĩko maratwĩrire atĩa? Twĩyoere rĩngĩ, twĩyoere rĩngĩ ibuku, tondũ tũrĩ ona wĩra ũngĩ wa kũruta. Tũtigaikare harĩa anointing itũ ĩtarũrangĩirwo, tũtigaikare harĩa ũtonga witũ ũtarũrangĩirwo, tũtigaikare harĩa kambuni itũ ĩtarũrangĩirwo. Ndigaikare harĩa kambuni ya Theophilus TV ĩtarũrangĩirwo, mũrata wa Ngai. Ndigaikare harĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩtarũrangĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũgaikare harĩa ũtonga waku ũtarũrangĩirwo. Ndũgetĩkĩre gũikara hau ũcinĩirwo. Ngai ũrotũrũĩrĩra, tondũ Caitani nĩ ehĩtĩte. Na ũtonga waku ũtarũrangagwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nawe. Ũtonga waku ũtarũrangagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno. No ũgĩcoka kũrora ũgakora nĩ ũitangĩte mbeca nyingĩ mũno na mũndũ ũcio. Rĩrĩ ti ihinda rĩa maũndũ marĩa me maitũ gũtarũrangwo. Na nginya ona mathaa marĩa mathirĩrĩkĩru, Ngai nĩ ekũrurumũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, ta ũrĩa arurumũkirie wĩra wa Habakuku, na atũrĩhe mahinda maya matanathira. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa twambĩrĩirie tiguo, nĩ kũrĩ maũndũ matarũrangirwo, nĩ kũrĩ maũndũ meheririo ũtũũro-inĩ waku, nĩ kũrĩ maũndũ macenjirio, ngoro yaku nĩ yatihangirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matihirio ngoro na meciria nĩ gĩkuũ gĩa athuri ao, gĩa atumia ao, gĩa ciana. Ũguo tiguo. No menya kwĩna hĩndĩ ĩngĩ ya kwandĩka marũa. Menya kwĩna hĩndĩ ĩngĩ ya kwandĩka marũa. Angĩ mahingithirio biacara nĩ andũ ao, makĩbutithio wĩra nĩ andũ ao, makĩhĩngwo nĩ andũ a hakuhĩ mũno. Angĩ haha ũrona matuĩkire staircase. Gũtirĩ mũndũ ũtagũkanyangĩte na othe me harĩa igũrũ. No we ũrĩ o haha thĩ nĩ ũkwandĩka marũa rĩngĩ. Andũ aingĩ arĩa mwananyitĩrĩra mũno na mwanathomithia mũno nĩo matarũrangaga marũa manyu, na nĩo makwagagĩra gĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa waneciria ũhoro wao mũno, arĩa mwanarutithania wĩra nao, arĩa mwanarĩanĩra nao, mũkanyuanĩra nao, rĩu marĩ na hinya wa kũhota gũtarũra gĩkũnjo gĩaku. Bwana asifiwe sana. No kĩoneki, ũnabii nĩ wa Jeremia. Ndũkamakio nĩ Jehoiakimu wa ihinda rĩrĩ, tondũ mahinda nĩ mathirĩrĩkĩru na Ngai nĩ ararũĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ mwana ũcio wathomithirie acoka akũgarũrũka, wa your brother, wa your sister waku. Ndũkamakio nĩ family members o wothe wanyitĩrĩire, agacĩra rĩu nĩwe wendaga gũgũthinĩkania. Ndũkamakio nĩ ũguo. Nĩwe warĩirio, nĩwe waiguĩte mũgambo wa kuoya kĩhengere kĩu, gĩkũnjo kĩu, kĩandĩki kĩu, nĩgetha wandĩke ũthikĩrĩirie ũrĩa Ngai witũ egũgwatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya nĩ andũ anyu, ũkaigua ta ũngĩthama ume thĩinĩ wao. Kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa arata aku. Kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mũthuriguo, kana nĩ tondũ wa mũkaguo kana mũtumia waku. Ndũkone ta harĩ ihinda rĩũrĩte. Wĩyoere gĩkũnjo. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ũtũũro waku wanaharaganio nĩ mũndũ akĩenda we akinye we ũtigwo. Nĩ kũrĩ mũndũ mumagaranagia nake ũguo ona arĩ mũtumia arenda akinye we ũtigwo. Nĩ kũrĩ mũndũ mumagaranagia nake ũguo ona arĩ mũthuri guo arenda akinye we ũtigwo. Ndũkanamake. Nĩ kũrĩ mũndũ wanenda kũharagania ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo na Ngai na njĩra ya gũgũtũtĩrĩria maũndũ maingĩ ma ũgũrũki. Akenda oimagare we ũtigwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ mendaga macain we ũbĩndi. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũbĩndi mũkũbĩndi andũ a Ngai. Iganwoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Iganwoi nĩ wega na ũnene wa Ngai. Menyererai maathani ma Ngai. Nĩ ngorire comment nyingĩ mũno, comment hakuhĩ 50 something, ndingĩhota gũcithoma ciothe, cia kiugo kĩa ira gĩa kũguũrĩrio. Na ndakenio mũno mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ Godchild, Ngai akũrathime, nĩ gũkĩaria na gĩthũngũ. Na njĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũhatĩrĩirie mũno, aiguire ndegũkoma rĩngĩ. Ngai akũrathime. Nĩ kũrĩ andũ manyitaga na makagĩa na revelation ndagĩka-inĩ o ĩyo na mũndũ aga take action. Nĩ wega ũmenye gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩ kĩa Roho Mũtheru na kĩna ũteithio harĩ we nawe woe ikinya. Na niĩ ndigũkũhingĩrĩria. Ndigũkũhingĩrĩria. Ngwĩre ndũbatiĩ kwaria, ndũbatiĩ kuga, ndũbatiĩ gwĩka. Ũbatiĩ kwanĩrĩra mũno. Kwanja we ndũbatiĩ gũtondoira ngĩtondoira. Tondũ ũrakobia kuma harĩ thoguo. Nĩ ekwarĩtie, ũguo nĩ ũkũiguĩte ũrĩa ekugĩte. Ũguo ũbatiĩ gũthiĩ nywee. Kana ũkũhũthĩra gĩthũngũ, kana ũkũhũthĩra gĩthweri, kana ũkũhũthĩra kĩbaranja, kana ũkũhũthĩra gĩkatari, kana ũkũhũthĩra gĩ Saudi Arabia. Ariai mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ njũĩ nĩ mũtarũrangĩtwo ngoro cianyu, na ngoro ndũtarũragwo nĩ mũndũ wĩ kũraihu nawe, ũtarũragwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Meciria maku matithũkagio nĩ mũndũ wĩ kũraihu nawe, mathũkagio nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra nginya andũ a nyũmba yaku, aca, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra nginya arĩa mũciaranĩirwo nao, atĩ nĩgetha ndũgathũkie rĩtwa. Hĩ! Jesu atigire Maria hau ang'ethetie mũtharaba-inĩ, na akĩmwĩra mũrũguo nĩ ũcio, akĩra Petero nyũkwa nĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mwene gũkuithio ruo rwa mũtharaba ndakuire na nyina, ndakuire na ithe, ndakuire na arĩa maciaranĩirwo nao. Mwene ruo, mwene igongona, ononaga nyina ndagĩka ya mũico. No marĩ rũgendo-inĩ nĩ erire atumia a Jerusalemu matige kũmũrĩrĩra, na arĩ ho nyina. Haleluya! Nĩ ũkũbatara ũũgĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkwenda kwendwo atĩ ũthondeke rĩtwa rĩa nyũmba yanyu ũtuĩke comeca, ũgũtarũrangwo ũthire. Na niĩ ndĩ mũira. Andũ a nyũmba ya mũndũ nĩ mamũtarũrangaga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ magũtarũrangaga. Niĩ ndĩ mũira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndũkamake nĩ maũndũ marĩa matarũrangĩtwo na magacinwo. Nĩ ngũgũcokerera o rĩngĩ. Ũcio ona ti ũhoro, ona ti rũgano. Na angĩ magũtarũrangaga makirĩraga. Warũthĩrĩria ũguo ũkona mbica ya Jesu thĩinĩ wa mũndũ. Warũthĩrĩria ũguo ũkona mbica ya Mariamu thĩinĩ wa mũndũ. Haiya. Na nĩwe ũragũtarũra ũgathira. No Ngai akĩra Jeremia, wĩyoere gĩkũnjo ihinda rĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu haha manatarũrangwo nĩ brother ciao, aingĩ anyu haha manatarũrangwo nĩ sisters ciao, aingĩ anyu haha manatarũrangwo nĩ brother in law, nĩ sisters in law, nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao manakũgera ngero. Ĩ nĩ ũĩ ona woima kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ, rwĩciragia your sister ndoĩ, nĩoĩ, na nĩ maragia nginya na mũthuri guo, na akoiga tigana na ũcio mwarĩ wa maitũ nĩ akĩgire. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Kenguo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ, thĩ ĩtariĩ ũguo. Wana discuss nĩ mũkaguo, nĩ mũtumia waku, na your brother, na your sister, na magakũhũthia mũno, magakũnyarara mũno. Wanahũthio nĩ mũthuri guo, wanahũthio nĩ mũtumia waku, ũgatarũrangwo ngoro, ĩgatarũrangwo. Na kwanja andũ mageka ũguo atĩ ndeto icio iroima from the house of the sijui ũrĩa mugaga, atĩ iroima kanua-inĩ ka mbarathi, ũgĩkagwo ũguo, kanua gatarĩ gatumie. Ngai arakwarĩria rũcinĩ rũrũ na kiumia gĩkĩ, wĩyoere gĩkũnjo kĩngĩ. Nĩkĩ kĩrakũgia? Wĩyoere gĩkũnjo kĩngĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai. Ta rĩu ira ndĩrarĩ na kesi nditũ mũno, na atumia nĩ maratunyana mũno. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩratunyana ta atumia, na marahũthĩra ũgĩ wao kahora. Egũgũtunya kambuni kahora, egũgũtunya mũgũnda kahora. Bwana asifiwe sana. Na mũgũnda-inĩ ũcio ekwandĩka arĩa ekwenda, kambuni ĩyo ekwandĩka arĩa ekwenda. Ndĩrarĩ na kesi nditũ mũno ya mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarĩ na kesi ya mĩgũnda maita merĩ. Harĩ mũtumia ndĩracokithirie, sorry to say, okĩte kũruta title deed yake kĩgongona-inĩ. Ndathikĩrĩria rũgano rwake ndĩramwĩra ca, Ngai witũ nĩ egũgũteithia o ũguo ũtariĩ. Tiga kũruta mũgũnda ũyũ kĩgongona-inĩ. Nĩ njokithagia title deed, nĩma ũguo na nĩ mũira, ngacokithia tondũ ndirĩ na roho wa ũkoroku niĩ. Na njĩra mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno, na ndĩna maruo na ndĩna mathĩna. Ndĩramwĩra tiga, tondũ mũgũnda ũyũ ũraũruta mũthuri guo atoĩ, ciana ciaku itoĩ, na gwaku kwamenyeka nĩ warutĩra mũgũnda ũyũ kanitha, no gũkarehe mbara. Thiĩi mũikare thĩ na family, mũke na family, no ti kuoyaga indo cia ungumania na haha title deed cia ungumania. Na ĩno nĩ ya kana gũcokithia. Harĩ mũgũnda ndĩracokithirie kũndũ prime mũno, ndioyaga ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na he ũngĩ ndĩroyaga, ndĩrerwo ũkuoya tũkũgarũrĩre narua narua, wenda kwendia wendie. No kĩnjikare ũrimũ-inĩ okorwo nĩ ũrimũ. Tondũ mũgũnda ũrĩa ũrareherwo nĩ wa thakame, wĩna ngucanio, wĩna thĩna, waikia kanitha wa Ngai thĩna-inĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũkoroku? Iria ciũkĩte itarĩ mbara rĩ, githĩ itiũkĩte? Mĩgũnda ĩrĩa ĩheanĩtwo ĩtarĩ ngucanio rĩ, githĩ ndĩrĩ ho? Nĩ niĩ ndĩhete, nĩ niĩ thiĩte gwetha. Mũtiganĩre andũ a Ngai na mũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ arona. Nĩ njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ arahĩngĩkire. Ndĩmwĩrĩte aca, ndikwenda mũgũnda waku. Na ũguo wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre, nĩ egũgwĩkĩra. Ũguo wĩrirĩirie Ngai akũhe, kĩu wĩrirĩirie Ngai nĩ egũkũhe. Na ti mĩgũnda ndĩna ya kũigana. No tongoragio-inĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndũgaikie kanitha wa Ngai irima. Na nĩ kũrĩ hũragĩra thimũ ngetia, werehe mbeca ndute wĩra nacio. Lete hiyo pesa haraka sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magũtarũrangĩte magakũnina. Matarũrangĩte ngoro yaku, magatarũranga mũciĩ waku, magatarũranga ũtonga waku, makaũikia riko. Rĩu ũgũgĩtinda ũkĩrĩra hau? Ũgũtinda hau ũkĩrĩra? Ũgũtinda hau ũkiuga mbu? Jeremia nonga tũraiguire atindire hau akiuga mbu. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgũtinda hau ũgĩthũa? Nĩ ng'ania witũ nawe ma njuĩrĩ ndĩgũgĩthira. Amka wĩyoere gĩkũnjo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nawe wakĩũhĩga aca yaku ndĩkorwo arĩ ca, ĩ yaku ndĩkorwo arĩ ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngocaga Ngai mũno. Nĩ ngocaga Ngai mũno. Nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno ma ũtungata ũyũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai nĩ agũteithie. Na nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩhĩtĩte gwĩka ma Ngai nĩ megũkũhũrithia kĩboko. Wĩra ũrĩa ugĩte nĩ ũkũruta wa mwathani na ndũrutĩte, ruta. Ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia wa Jehova Jire na ndũhingĩtie, hingia. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yakwa, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio. Ndoya gĩkombe gĩkĩ kĩa ũhonokio nyambararie Ngai wakwa. Njokio niĩ hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yakwa na ndĩmĩhingie andũ othe makĩonaga. Hingĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Ti kũremwo ũremetwo nĩ gũcerithĩrio nĩ Caitani. Bwana asifiwe sana. Uma mwĩthũa-inĩ wa ruo. Ũtinde hau rĩu ũkĩrĩra na gatambaya nĩ ũrĩa wĩkĩtwo. Ũĩ arũme mekagwo maũndũ maigana na magakira. Rĩu we ndũrareka andũ marie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akĩario nake nĩ Ngai, wĩyoere gĩkũnjo kĩngĩ Jeremia, tiga kũmakio kĩrĩa, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩatarũrwo nĩ mũthamaki Jehoiakimu. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩatarũrangwo na gĩacinwo. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩatarũrangwo. Maũndũ maku marĩa matarũrange nĩ matige gũkũmakia. Jeremia akĩrwo oya gĩkũnjo wandĩke rĩngĩ. No ririkane nginya mũndũ ũgwĩtwo Baruku tũrathomire tũraigua ndanegenire na ndarakarire na ndanegenirie Jeremia. Githĩ gĩkĩ kĩa mbere ti niĩ ndĩrandĩkĩte ĩ, ũraregire gũkĩgitĩra nĩkĩ mwathi wakwa Jeremia? Matioranirie ciũria. Nĩ gĩacinwo ĩ, nĩ Jehoiakimu ĩ, na nĩ ũkwandĩkĩte ĩ, maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Nĩ ũkwandĩkĩte ĩ, na gĩkarĩka ĩ, na nĩ gĩacinwo ĩ. Thiĩ woe gĩkũnjo kĩngĩ. Tiga maithori. Wacha machozi. Ta reke ngwĩre. Ngũhe example naniĩ. Wona nginyĩte haha ndũgecirie nĩ thayũ. Wona nginyĩte haha ndũgecirie nĩ gĩkeno. Nĩ nginyĩte haha nĩ ruo, nĩ nginyĩte haha nĩ thayũ, nĩ nginyĩte haha nĩ kĩeha. Irio icio ciothe ciatukana ithondekaga kĩndũ kĩega. Kachumbari ni mchanganyiko wa vitu mingi. Onawe ũkinyĩtio hau nĩ kachumbari. Ĩni, ũkahũrwo haha, ũkahũrwo haha, ũkagwetwo haha, ũgekwo ũũ, ũkaigĩrĩrwo haha, ũgatukanio, ũgathakara ĩ. Tondũ kachumbari nĩ karĩ digestion njega. Amen. Icio nĩcio irio citũ. Irio cia mũgendi o wothe nĩ kachumbari, ni mchanganyiko wa chakula ama wa matunda. No nginya ũkarumwo haha hanini, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo haha hanini, ũgacinũrwo haha hanini, ũgokĩrĩrwo haha hanini, ũgacambio haha, ũkerwo tũmaũndũ haha, ũkagũthwo haha. Iyo ni mchanganyiko wa kiroho. Na nĩ mwega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Mwathani arogocwo ahonokia Ngai. Andũ a Ngai mwathani arogocwo mũtiuge ameni nene. Rĩu ũkĩũhĩgĩte ũrakĩmenya ndawa ya nda nĩ kĩ, ũkamenya nĩ kapiripiri hoho kanini, ũkamenya nĩ kapiripiri chungu hanini, ũkamenya nĩ kanyanya kau gakamongo, ũkamenya ũgatukania ati saa hiyo sasa na tumaboga tunini, unajua tumbo itakuwa sawa, alafu unaendelea na safari. Shida ni nini wewe? Amka. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa wangware kururia ciana tũkanyua maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Haleluya. Atĩ rũrĩa moinaga wangware, wangware, kururia ciana tũkanyua, aca. Nĩ gacumbari ũthondekeirwo. Na ũthondekagĩrwo nyũmba yanyu ikĩonaga. Ũthondekagĩrwo arata a mũthuri waku makĩonaga, arata aku makĩonaga. Ũthondekagĩrwo andũ othe merwo, na gũtirĩ ũngĩkwĩra nĩ kacumbari ũrathondekerwo. Nĩ karũgendo. Haleluya. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ waheire Jeremia ihinda rĩngĩ, maandĩko marĩa tũrathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũkũhete ihinda rĩngĩ. Jeremia ndakuire ngoro nĩ kwarĩrio rĩngĩ nĩ mwathani, na akĩmũhe maũndũ mangĩ mena hinya makĩandĩkwo gĩkũnjo-inĩ kĩu nĩ mũndũ wetagwo Baruk. Ngai witũ arotũgĩra mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Baruku ndakuire ngoro nĩ kwandĩkĩra mwathi wake gĩkũnjo. Ithuĩ nĩ tũranoga tũgatigania. Na ta rekei ndĩmwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa magayũkanagia kĩgongona kĩa Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa magayũkanagia wĩra wa mwathani. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa magayũkanagia mũthuri na mũtumia. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũguo. Icio nĩ ndaimono, na ndaimono itihonokaga. Ũguo mũndũ e ndaimono menye ndangĩhonoka. Nĩ gũtua aratua. Nĩ wa ũthamaki ũcio no ti wa ũthamaki ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo ũhoro ũcio naguo nĩ ũrarikĩririe andũ mũno, nĩ ũrakomentirwo mũno nĩ andũ. Na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Ũhoro wa gũtua maathani ira hwaĩ-inĩ, mahũa ma kwĩgemia ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ndakora naguo comment nyingĩ mũno inbox. Ngai amũrathime. Na ngenagio nĩ rĩrĩ rĩrĩa mũra comment, nĩ kuona nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mũranyita ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngene mũno. Na nĩkĩo ũndũ ũngĩkomentwo mũno nĩ njugaga. Ũndũ ũcio nĩ mwaũcomment biũ. Nĩ ndagĩa na ũguũrio ũngĩ wa Revelation 21. Nĩ ndagĩa na ũguũrio ũngĩ wa Jeremia. Na ũririkane twĩ Jeremia 41, tũrorete kũingĩra kamũraini ga 11. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ aromũririkana na amũtoranĩrie. Na ũmenye, Okorwo caitani nĩ akũbangĩire gũthira kana gũthĩna, nĩ twarega. Ona gwakorwo gũcoretwo na gũgacoreka, ndũgũthĩna na ndwĩthira. Onakorwo kambuni ta ĩno ya Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ ĩcoreirwo, ndĩngĩcorekera ũtakĩũĩ ũrĩa Ngai arenda. Onakorwo kambuni ĩyo ĩrutaga wĩra nĩ ĩcoreirwo, ndĩngĩcorekera. Onakorwo mũciĩ waku nĩ ũcoreirwo, ndũngĩcorekera, ndũngĩthira. Nĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩ muoyo. Mũkĩoroti nĩwe ũkwĩyorota athire. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ metuaga acori mũno. Jeremia ndakuire ngoro nĩ wĩra ũrĩa wothe arutĩte na akawĩkĩra ibuku-inĩ, ũgĩtuĩka wa gũcinwo nĩ mũthamaki Jehoiakimu. Ndakuire ngoro. Nake Ngai akĩmwĩra, nĩ wacinwo ĩ nĩ mũthamaki Jehoiakimu ĩ, andĩka rĩngĩ. Wĩyoere gĩkũnjo kĩngĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩyoere gĩkũnjo kĩngĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Nĩ njũĩ wanatarũrangwo ũguo ũgathira. Ona andũ makũrora ũguo makarigwo kana wĩ muoyo. Ngai akoragwo e muoyo na nĩwe woyanaga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũmwe ndĩrathekirie ira ngĩmwĩra niĩ ndũngĩhaica na noti yakwa ũthiĩ igũrũ ũcoke ũndarũrange ũtũre. Ndingĩtĩkĩra. Nĩ ũkuonja. Nĩ kuonja ũkuonja na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Wambe wĩrorere andũ makĩruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Eheria ruo rũu wĩna ruo rwa ngoro, rwa meciria, eheria mwĩtĩo ũcio wĩnaguo, eheria ũrimũ ũcio wĩnaguo, wĩhoke Ngai. Ngai ũyũ ũtaninĩte ikũnjo gwake, Ngai ũyũ ũtaninĩte ciandĩki gwake, nĩwe Ngai. Na ndũngĩgiria mũndũ ecirie ũrĩa arenda gwĩciria. Ndũngĩgiria. Ndũngĩgiria mũndũ eke ũrĩa arenda gwĩka. Ndũngĩgiria mũndũ atue ũrĩa arenda gũtua. Na ndũngĩgiria mũndũ atuĩke holier than thou. Nĩ kũrikĩra. He mũndũ ũmwe tũraririe nake ira na tũkamiti nake mũthenya wa Friday kũrĩa Njatha-inĩ. Arang'anĩra ũrĩa e mũthingu na ũrĩa aikarĩte ũthingu-inĩ. Ndamwĩra mũrũ wa ithe witũ no ndarora-rĩ, ũthingu ũcio waku nĩ wa nguo na nĩ mũtambũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Anjũria wanjĩra ũguo na ndiĩragwo kũrĩa guothe thiaga makanitha-inĩ ũguo, ndamwĩra ĩĩ ũguo nĩguo ndakwĩra. Ũthingu ndwĩyaragĩrĩria, nĩ kuoneka wonekaga. Ũthingu ndũcukaga ũru wa ngoro. Mũndũ mũthingu ndangĩtinda agĩkwĩra nĩ mũthingu. Nĩ ũroraga ũkona ũcio ena riri wa Ngai, ena ũthingu wa Ngai, ndarĩ na ũru wa ngoro, ndarĩ na ũhinga wa ngoro, ndarĩ na meciria mathũku. Ũthingu wa Ngai ndũiganagĩra meciria-inĩ mathũku. Ũthingu wa Ngai ndũiganagĩra mwĩtĩo-inĩ. Nĩkĩ ũringithanagio na ũthingu wa nguo? Ũthingu wa Ngai ndũiganagĩra rũmena-inĩ na mũthutũkanio-inĩ wa iruka. Ũthingu wa Ngai ndũiganagĩra kũu guothe. Ko tũrona mũndũ wa Ngai akĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia Mũshunemu, ũrĩa nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Tondũ ũthingu ũcio ndũrĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũthingu wa Ngai nĩ ũrĩ ũrutani waguo, ona nĩ ũrĩ presence ya Ngai. Na ũthingu wa Ngai nĩ wĩnyihagĩrio. No ti ũthingu wa Ngai wa wona ũkamaka. Ũngĩona ũkĩmakio nĩ mũndũ, ona ũngĩthiĩ ũtũngane na mũtumia kana mũthuri ahunjia ũmone ũmake, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtuĩria wega nĩkĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Johana na Jesu Kristo matironana na menda. Ũyũ enda ya nyina, ũyũ enda ya nyina Elizabethi, no matũngana makĩambũrũrũka. Ũcio nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ gũkenanĩra ũkenanagĩra. No ũthingu wa Ngai ndoka harĩa arĩ ũkamaka, ũkamenya ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. No aharaganagia, athũkagia kũndũ kũingĩ. Ngai arotũteithia na atũhe ũgĩ nginya wa gũkũrana maroho marĩa andũ makuĩte. Andũ matirakũrana maroho marĩa nguĩte. Andũ matirakũrana maroho marĩa ũkuĩte. Ũngĩĩtaga Archbishop, Honorable, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makuĩte maroho ma kũguoyohia. Magori misabibu. Magori misabibu wĩ mũrata wa Nimũndĩritũ. Ũyũ mũratawe wa Jeremia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai nĩ gũcanjamũka ũcanjamũkaga wawona wakorwo nawe wĩ thĩinĩ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa kwambũrũrũka. Kiugo kwambũrũrũka kĩ meaning nyingĩ mũno. Ngai nĩ arĩtũteithia na arekererie ũndũ ũcio. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Jeremia 41 kwambĩrĩria 11 nĩho tũrĩ. Jeremiah chapter 41 verse 11. Na wakinya ho ũkiuge amen. Nĩ tũthomete na tũkaigua maũndũ marĩa makĩrĩ ho na tũgagĩkenio nĩ Ngai. Ta reke ngũcokerere kuma Jeremia 41 ngũcokerere kuma 10 ndikwenda gũcoka na thutha mũno. Hĩndĩ ĩyo Ishumaeli agĩkĩnyita andũ othe arĩa maatigarĩte, andũ arĩa maarĩ Misipa, akĩmataha hamwe na airĩtu a mũthamaki, na andũ othe arĩa maatigarĩte kũu Misipa, o arĩa othe Nebuzaradani, mũnene wa arangĩri aatuĩte atĩ moragwo nĩ Gedalia wa Ahikamu. Nake Ishumaeli ũcio wa Nethania agĩkĩmanyita, akĩmataha, agĩcoka akiuma kũu nĩguo atuĩkanie bũrũri erekeire harĩ ciana cia Amoni. Nĩ mwaririkana hau nĩho twakinyĩtie. Na nĩ mwaririkana hau nĩho twakinyirie Jeremia 41 na nĩ tũmĩthomete na ti ndaihu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩrona andũ a Ngai ta marorĩrwo hanini, ta reke ngũthomere 41 verse 1 na verse 2 na verse 3 nĩgetha ũririkane ũrĩa twathomete. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mweri wa mũgwanja, Ishumaeli mũrũ wa Nethania wa Elisama, ũrĩa warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki, na nĩ ũmwe wa anene a mũthamaki, magĩthiĩ kwa Gedalia wa Ahikamu, me hamwe na andũ angĩ ikũmi. Magĩkinya Misipa, nakuo kũu Misipa makĩrĩanĩra irio marĩ hamwe othe. Haha nĩ twathomire ũhoro wa kũrĩanĩra irio, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ Gedalia wa Ahikamu-rĩ, iruga rĩrĩ ndaramenya nĩwe ũrugĩirwo. Na andũ aya othe matũngana, marĩe irio, manyue, macoke morage mũndũ ũyũ wa Ngai. Na ũiru nĩ waingĩrire. Ta ũrĩa ũiru wanatonya makambuni-inĩ, ta ũrĩa ũiru wanatonya mĩciĩ-inĩ, ta ũrĩa ũiru wanatonya matũũra-inĩ. Ũiru ũgĩtonya andũ wĩgiĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gedalia wa Ahikamu. Haya, nakuo kũu Mizipa makĩrĩanĩra irio marĩ hamwe othe. Verse 2. Hĩndĩ ĩyo Ishumaeli wa Nethania o na andũ acio ikũmi marĩ hamwe nake magĩũkĩra magĩtemenga Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Shafani na rũhiũ rwa njora makĩmũũraga o we ũcio watuĩtwo barũthi wa bũrũri ũcio nĩ mũthamaki wa Babuloni. Nĩwona kĩrĩa kĩratũma oragwo? Tondũ nĩahetwo wĩra wa ũbarũthi, makĩigua ũiru na makĩmũkĩrĩra. Ĩ nĩũĩ ikuũ nyingĩ irakuo nĩ tondũ, andũ marakua nĩ tondũ wa ũiru. Ikuũ nyingĩ irakuo nĩ roho wa ũiru. Wĩra mũingĩ ũrarutwo wa kũingata andũ mawabici, wa kũbuta andũ mawĩra nĩ ũiru. Nĩ roho wa ũiru ũrarũgama. Gedalia wa Ahikamu nĩ twathomire ũhoro wake nawe. Tũkĩigua nginya nĩ kũrĩ andũ moimĩte Jerusalemu makoima Juda magathiĩ mĩena yothe gũthiĩ kũmũcerera tondũ nĩ maigua atĩ nĩ anenehio nĩ Nebuzadarani mũthamaki. Tondũ nĩ maigua nĩ atuo mũndũ ũgwĩtwo ambassador. Na ambassador ndakoragwo e mũndũ mũnyinyi. Ambassador ndakoragwo e mũndũ mũnyinyi. Ambassador akoragwo e mũndũ mũnene. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ nyonaga kũndũ kũingĩ o andũ wabici cia ambassador o mwaka rita rĩmwe, kaingĩ nĩ ma celebrate aga culture yao. Okorwo nĩ ta andũ arĩa marĩ bũrũri wa Ireland, nĩ megũ celebrate maũndũ mao ma ũkenya. Kwĩ hĩndĩ ndathiĩte haha Roysambu ngĩkora Sudanese mena ambassador wao ũrĩa wĩ gũkũ magĩ celebrate maũndũ mao ma gĩkwao. Ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ magĩkoragwo na kũu mabũrũri-inĩ macio manene kana makoragwo me busy. Nĩ kũrĩ na mĩthenya ĩrĩa magĩa na celebration. Bwana asifiwe sana. Ũyũ iruga rĩrĩ rĩ, ndĩrakiraga ngeciria kana yarĩ celebration, no agĩũka akĩũragwo na agĩtemengwo. Menya maũndũ maku marĩa matemenge matemangĩtwo nĩ tondũ wa ũiru. Bwana asifiwe sana. No ndwĩthira ũtahingĩtie ũrĩa Ngai arenda. Ndwĩkua ũtahingĩtie ũrĩa mũrũ wa Ngai oigĩte. Nĩ twagĩthomire ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Wa Gedalia wa Ahikamu na tũkĩũnyita na tũkĩrehane naguo nginya tũgĩkinya haha verse 10. Na rĩu nĩkĩo ngwendaga tũingĩre verse 11. Ngwĩciria rĩu nĩ waririkana ũhoro ũcio wega na ndũngĩũrĩrwo. Ona niĩ nĩ njũragĩrwo tondũ ndĩrĩ o mũndũ. Ndikwenda gwĩtua special. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ niĩ ndingĩcindana nakĩo na mũndũ. Ndĩhunjagie nginya ngomereirie ũguo nĩ ũrĩa njũĩ. Ũi ũkoraga ũranyita zero. Ũkoraga ũranyita roho. No ti gĩkĩ nĩ roho ũrutanaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ roho ũtaragĩria, ti niĩ. Tondũ nĩwe mwarimũ witũ mũnene, niĩ ndingĩtuĩka mwarimũ wa kiugo. No roho no atuĩke mwarimũ e thĩinĩ wakwa. Ahũthĩre tu ta kĩndũ kĩa wĩra. Roho wa Ngai ahũthĩre tu ta kĩndũ kĩa wĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nganyiha mũno nĩ ũtatũ mũtheru. Kũnjĩtĩkĩria hote gũtumũra kanua njuge Gedalia wa Ahikamu nĩ oragirwo. Nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Gũtumũra kanua na kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ akuire mũtharaba igũrũ nĩ roho wa Ngai ũkũhotithagia. Ti nĩ tondũ nĩ thomithĩtio nĩ gĩthire. Haiya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo ũrona ũrutani ũkĩgĩtĩra andũ amwe hinya. Ũrutani nĩ ũragĩtĩra andũ amwe hinya. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ ũmĩirwo nĩ ũrutani. Tondũ ndũrarekereria Roho Mũtheru arutane. Mũndũ ũcio nĩ omĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai kĩgongona-inĩ. Tondũ ndũrarekereria Roho Mũtheru wa Ngai arutane. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na niĩ nĩ ngwĩraga na ndikũhithaga. Ona ndikoragwo njũĩ kĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia Sunday. Na ndibangaga na mũtaratara ngenie andũ. Atĩ nyandĩke ngahunjia ũndũ mũna, ngahunjia ũndũ mũna. Nyandĩkaga ngariganĩrwo mothe, kwanja ngariganĩrwo nĩ ibuku. Ĩtĩkia Roho Mũtheru wa Ngai agũtongorie, amenye kĩrĩa andũ acio mabatarĩte na kĩrĩa manyotete nĩkĩo. Ti ta ĩno Bible study tũrathoma rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ tũgakorwo twĩna ũndũ tũroiga. Githĩ ta rĩu tũtirĩ na kĩhunjio kĩa Jambo Radio? Githĩ tũtirambĩrĩirie rũgendo rwa atũmwo? Tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩrĩa ĩrĩ bũrũri wa USA. Rĩu ũgakorwo na ũndũ ũrarutana na roho wa Ngai agetĩkĩra ũka request atwarane hamwe nawe tondũ no wambĩrĩrie program yage favor yage gwĩtĩkĩrĩka ũgerie kũmĩ force ũgerie kũmĩ force nawe nginya ũke force ho rĩu mwĩtagwo forcement inyuothe amen Ngai nĩ Ngai, Ngai nĩwe ũtũmaga flow ya maũndũ yoneke. Rĩu niĩ nĩ kwĩboci ndĩreboci, ũcio ũngĩ nake nĩ kwĩboci areboci kũnjĩrorera, rĩu tũgetwo mabociment. Kana tũngĩtwo atĩa andũ a Ngai? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, haleluya, thĩinĩ wa Jeremia 41 verse 11, No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Johanani wa Karea o na anene othe a mbũtũ cia ita arĩa maarĩ hamwe nake maiguire ũhoro wa ũũru ũcio wothe wekĩtwo nĩ Ishumaeli wa Nethania, Karũhagĩ kau karoima kũ? Na tũkĩhingĩte mĩrango. No tũmĩaka githĩ to tũragĩthiĩ. Makĩoya andũ ao othe, magĩthiĩ kũrũa mbaara na Ishumaeli mũrũ wa Nethania, nao makĩmũkora Gibeoni handũ haarĩ maaĩ maingĩ. Na ũhoro ũyũ wa maaĩ maingĩ-rĩ, Ngai witũ ũrotũteithia, Ngai witũ ũrotũruta, tondũ rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ wa maĩ maingĩ, niĩ nĩ ndĩrawona na njĩra ĩngĩ. Ta reke tũigue. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa maatahĩtwo nĩ Ishumaeli monire Johanani wa Karea, o na anene othe a mbũtũ cia ita marĩ hamwe nake, magĩkena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mũndũ ũyũ andũ nĩ moimagara. Tondũ nĩ marĩ na maũndũ maigua moru. Andũ nĩ moimagaraga nĩ maũndũ merĩ. Nĩ umagaraga nĩ tondũ nĩ waigua ũndũ mũru. Nĩ umagaraga nĩ tondũ nĩ waigua ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Johanani wa Karea, o na anene othe a mbũtũ cia ita arĩa maarĩ hamwe nake, maiguire ũhoro wa ũũru ũcio wothe wekĩtwo nĩ Ishumaeli wa Nethania, makĩoya andũ ao othe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, magĩthiĩ kũrũa mbaara na Ishumaeli mũrũ wa Nethania. Aya moimagara nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrũa mbaara. Moimagara nĩ tondũ wa ũũru. Na mamũkora kũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ makĩoya andũ ao othe, magĩthiĩ kũrũa mbaara na Ishumaeli mũrũ wa Nethania, nao makĩmũkora Gibeoni handũ haarĩ na maaĩ maingĩ. Maaĩ nĩ mega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no maaĩ nĩ maminaga gĩkeno, na maaĩ nĩ matonyagĩrĩria andũ waganu-inĩ. Na nĩ ma Ngai, nĩ Ngai ũmombĩte. Ũgĩciria ikeno iria ithiagwo, ithiagwo beach-inĩ. Waganu wothe wa thĩ ĩno ũtwaragwo maĩ-inĩ ma beach. Na nĩ ũĩ, reke ngwĩre, eh, kũu beach-inĩ rĩ, kwĩ maũndũ merĩ. Ũngĩiguĩka ũrarĩ Mombasa rĩ, no twĩcirie ũrarĩ kũgĩra majini, kwanja ũrokorwo na crusade, ũcoke ũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ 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 nĩ ndaikũrũka ndĩna crusade kũ? Ndĩna crusade gũkũ Gathanjĩ Mũnjeme, njoke nduĩke atĩ kiumia kĩu ndĩrarĩ ndĩrarĩ na mũcoro Mombatha, nĩ ndaikũrũka crusade ĩtanakinya. Njuge ĩhĩ ndĩronire nyambe nguthũke Mombasa ĩ, eh, kamũira crusade ĩkinye weekend gũgũtuĩka ũcio ũcio ũcio. Maĩ kũrĩ ũrĩa makuagwo nĩ andũ kũndũ kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ ũndũ ũcio wanakorwo ho. O nawe wanakorwo ũgĩthiĩ Mombasa na rĩngĩ wathiĩ na bamĩrĩ yaku ũkaigua ũkĩũria atĩrĩ, mũrarĩ na bamĩrĩ? Bamĩrĩ no njega? Tondũ maĩ kũrĩ ũrĩa macukagwo nĩ meciria. Bwana asifiwe sana. Na maĩ kũrĩ ũrĩa makuagwo. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ? Ona ũngiuga nĩ ũgũthiĩ Mombasa nĩ ũkũrĩ, na ũrathiĩ ũrĩ o wiki? Oh, ũkĩroragwo ũguo, ũrathiĩ ũrĩ o wiki? Mm. Bwana asifiwe sana. Ndĩraheana example ya Mombasa tondũ nĩkuo gwitũ Kenya. Maĩ-inĩ kũrĩ ũndũ gũkoragwo. Ũngĩenda kuohorerwo maĩ-inĩ no wohorerwo tondũ nĩkuo ũbatithio wonekanaga. Na ikeno cia mĩthemba yothe na waganu wa mĩthemba yothe ũkoragwo maĩ-inĩ. Nĩkĩo ũrerwo akorirwo Gibeoni, bũrũri ũrĩa ũrĩ maĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ itũũra ũngiuga nĩ uma wambĩrĩrie gũcukwo na gũtuĩrwo cira, ona andũ mambĩrĩrie kuona cioneki? Ta rĩu itũũra rĩa Malindi, tondũ nĩ thiaga Malindi mũno, nĩ thiaga Malindi mũno. Ona ngwĩciria ona wiki ĩno ĩngĩ ndĩthira. No niĩ thiaga cuguri-inĩ cia mĩgũnda, ndithiaga cuguri-inĩ cia cia wonekaga ta wathiĩ o kũgũra kaburoti. Tondũ andũ nĩ maingĩrio meciria atĩrĩrĩ, Malindi gwĩ plot irendio njega. Na nĩguo nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna marigũ, kũndũ kwĩna kĩ. Nĩ tũhandĩte we tũgojeti kũu ũguo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩkuo mĩgũnda ĩgĩtigarĩte ĩtarĩ na goro no nginya ngĩthiĩ gũkĩrora 1 2 3. Na ndingĩtĩkĩra gũtunywo kana gũtunywo we ũgĩtuĩka nĩ ũkũgũra magũrũ. Nĩ kũrĩ andũ ngũrithĩirie mĩgũnda kuo a 44 andũ erĩ na erĩa njatha-inĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku na ngatigĩrĩra nĩ ũyũ ũrendia ĩ ĩno title deed yaku mũnengere muonie mũgũnda. Ndũgũtunyana niĩ moko-inĩ makwa. Waiguĩka nĩ ũrathiĩ kuo ũiguĩkaga tarĩ ka plot wa ona rĩu ndagĩka-inĩ ici ũngĩũka uge na nĩ ngwendaga kũguthũka Malindi ĩ, ta rĩu Njoki Rahabu ũngĩũka Kenya uge nĩ ngwendaga kũguthũka na haha Malindi wathiĩ kuona kamũgũnda. No wahĩtia uge Mombasa Njoki witũ ũkũrio mũrathiĩ naũ tondũ maĩ-inĩ nĩ marĩ hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Waithera wa Njoro ũngĩũka uge wathi Mombasa na kũndũ gwĩtagwo Nanyuki. He, mũico wa reri. Andũ na mationa kũu ta kwĩ ta kwĩ mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Ona ndũngĩtuĩka Mombasa ta gwĩ tata wanyu wathi gũcerera kuo. Wonekaga ta wathiĩ o maica-inĩ. Nayo nĩyo trade ya kĩrĩndĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ta rĩu niĩ ingĩra John wakwa nĩ ndĩrathiĩ Malindi, anjũragia atĩrĩrĩ, unaenda kwa ile mũgũnda? Unaenda kwa ile mũgũnda? Eh, naenda kwa hiyo mũgũnda. Daddy tutaenda? Eh, tutaenda kama unataka. Na nĩwona Malindi ũgĩthiĩ ũkũhĩtũka Mombasa. Ingĩhĩtia njuge nĩ ndĩroimĩra Mombasa na nĩ mũĩ nĩ tũrĩ mũgũnda wa kanitha kũrĩa Mtwapa. Ngũrio, Bishop, You are going alone. Hĩndĩ mũndũ arakũria kũrorete ũguo tondũ meciria ma maĩ-inĩ nĩ makoragwo me tofauti. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ makĩmũkora Gibeoni handũ harĩa harĩ maĩ maingĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na andũ nĩ matuĩkire a gũtuĩra andũ macira. Andũ nĩ matuĩkire a gũtuĩra andũ macira. Andũ nĩ matuĩkire a kwendaga gũgũkuĩra meciria maku. Nĩ ũkũnyona thutha twa twarĩkia gĩthomo keciaragwe. Na, na, na he mũthuri mũrata wakwa ũndete, ndikũmũgweta haha ma, no keciareke ngwĩre. Ũmũkanie, tondũ nĩ andete mũno. Nĩwe ndatũma kĩama ũmũthĩ, kĩama kĩa ũmũthĩ ndatũma na ndatũma mũtumia. Ũmũkanie, ũmwĩre nĩ andete mũno. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu uh, Maĩ nĩ maingĩ. Ndakwĩra nĩ marĩ maũndũ merĩ, nĩ marĩ waganu na nĩ marĩ kuohorwo. Ũguo nĩwe ũgũ choose ũrĩa ũrenda gũthiĩ gwĩka maĩ-inĩ maingĩ. Mũndũ ũyũ agĩkorwo maĩ-inĩ macio maingĩ agĩkorwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtara rũgendo rũrũ rwa kuma Jeremia ĩno 41 nĩ ũkuona roho wa ũiru nĩ wambĩrĩria kũneneha, nĩ wambĩrĩria gũtherema. Na roho ũcio wa ũiru nĩguo ũrĩ bũrũri-inĩ witũ. Na ikuũ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaithai Ngai. Mĩgũnda yatunyanwo ĩtwaragwo maĩ-inĩ. Andũ magathiĩ gwĩthambĩra magethambĩra magethambĩra magethambĩra. Ta reke ngwĩre ũndũ. Mũthuri ũrĩa ũnyitithanagia na andũ a Malindi na ũrĩa watũmire ngagũra mũgũnda Malindi, nĩwe warĩ manager wa akaunti yakwa NCBA. Mwanake mwega mũno. Akĩnjĩra Bishop, kuna kitu nafikiria na nĩ Mũikamba, nataka tuombee hili jambo. Akĩnjĩra nĩ arenda gũtiga wĩra na arenda gwĩka ABCD na nĩ athiĩte ground na akona. Ngĩmwĩra tiga rũciũ, niĩ ndiĩraga mũndũ atũre e mwandĩke. Wacha kesho na uingie kwa mashamba huko utuangalilie huko ground venye kuko. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũcio mĩaka ĩyo ĩrĩ atigĩte wĩra, akaingĩra kũu na akaruta wĩra na wĩhokeku wa Ngai na gwĩtigĩra maguta ma Ngai, e kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo andũ ta Naomi nĩ aira marĩ bũrũri wa USA magũrĩte na title deed ciao ngaikara nacio, akamenderia, mwenderie ngaikara nacio hau woka ũkanengerwo. Na andũ angĩ aingĩ. Ndingĩtigĩra kũgweta Naomi nĩ mwana wakwa kuma Sunday school wa kĩroho ũcio angĩngũma nĩ ngũmuonia kanyoni. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeku ũngĩaga ona ũthii wa na mbere nĩ wagaga. Na ũngĩaga kwĩhokeka ũhenie andũ aya Ngai nĩ gũthira ũthiraga. Nĩ gũthira ũthiraga. Ũtonga wothe waiywo ũroragio raha-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ũtonga wothe waiywo ũroragio Gibeoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũroragio Gibeoni. Ũthamaki wothe Wenda kũhurũka ũthiaga na kĩnyatha na sando. Nĩkĩo ngwĩra nĩ tũkwaria ũhoro wa maĩ maingĩ tondũ mena ũrutani ũngĩ. Na andũ aya magĩkena nĩ gũkora Ishumaeli kũu Gibeoni itũũra rĩa maĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta reke tũigue. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maatahĩtwo nĩ Ishumaeli monire Johanani wa Karea, o na anene othe a mbũtũ cia ita arĩa marĩ hamwe nake, magĩkena. Haya, verse 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Tondũ ũcio andũ acio othe maatahĩtwo nĩ Ishumaeli amarutĩte Mizipa makĩhũndũka, magĩthiĩ he Johanani wa Karea. Bwana asifiwe sana. 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Ishumaeli wa Nethania e hamwe na andũ anana nĩmetharire matikanyitwo nĩ Johanani, magĩthiĩ he ciana cia Amoni. Aya magĩĩthara, nĩmetharire matikanyitwo nĩ Johanani ũyũ wa Karea, o na kahana o karĩtwa gaka nako. Bwana asifiwe sana. He tũrĩtwa tũngĩ tũtũ tuonekaga tũhana o tũrĩtwa tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ matikanyitwo nĩ Johanani magĩthiĩ he ciana cia Amoni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya 16, hĩndĩ ĩyo Johanani wa Karea o na anene othe a mbũtũ cia ita arĩa maarĩ hamwe nake makĩoya matigari macio mothe ma andũ mamahonoketie he Ishumaeli wa Nethania, o acio aarutĩte Mizipa, aarĩkia kũũraga Gedalia wa Ahikamu. Nao nĩ andũ a ita, o na andũ a nja na ciana, o na andũ arĩa ehokere wĩra wa nyũmba ya mũthamaki ũcio aahũndũrĩte, akamaruta Gibeoni. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩwona nĩ mũndũ ũraguoyohania, nĩ mũndũ ũramakia mũndũ. Na andũ marageria rĩrĩ kũũrĩra rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa angĩtanio naruo-ĩ, nĩgetha marore kana hihi nĩ ekũmahonokia. Rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũthamaki mũũru. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa mahaki, na nĩ ũthamaki mũritũ mũno, tondũ nĩ mbeca irutaga wĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa ũragani, no mbeca irutaga wĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa kũninana, rĩu andũ ona magĩgeragia kũũra, mũtikanatuĩre mũndũ, akarora kana nĩ egũgĩciarwo na mbũri rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Arore kana nĩ egũkĩhonokia na ahonokie muoyo wake. Tũrĩ mahinda-inĩ maya, ndĩramwĩrire tũrĩ mahinda-inĩ ma Jeremia 41. Ũkĩrai athaithi Ngai, ũkĩrai ahoi Ngai, tondũ ũninani bũrũri witũ nĩ ũrekereirio, ũragani bũrũri witũ nĩ ũrekereirio, gĩkuũ bũrũri witũ nĩ kĩrekereirio, kũhatanĩrĩria bũrũri witũ nĩ kũrekereirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũtoranĩria, Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai. Rũgendo rũrũ ũngĩrũthoma kahora wĩ wiki, ndũrabatara gũtarĩrio nĩ mũndũ. Ũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na maũndũ marĩa ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩ ngũtarĩirie. Nĩ kũrĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno ũkũgĩa naguo wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Reke tũthome raini ya 17. Nao magĩkiuma kũu magĩthiĩ gũtũũra Geruthu Kimuhamu, Geruthu Kimuhamu, o kũu gũkuhĩ na Bethilehemu, nĩguo macoke mathiĩ magatonye Misiri. Bwana asifiwe sana. 18 nigetha tũrĩkie nĩ ũndũ Akalidei, nĩ ũndũ wa Akalidei nĩ gũkorwo nĩ mametigagĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ishumaeli wa Nethania oragĩte Gedalia wa Ahikamu, ũrĩa watuĩtwo barũthi wa bũrũri ũcio nĩ mũthamaki wa Babuloni. Roho wa guoya nĩguo ũrĩ bũrũri-inĩ tondũ wa njũragano iria irĩ kuo, tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũyũ Gedalia wa Ahikamu, ũyũ watuĩtwo barũthi nĩ mũthamaki wa Babuloni, oragwo nĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩũragani, bũrũri wothe ũgĩkira ihoru, matũũra mothe magĩkira ihoru, gũkĩgĩa na guoya. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai, tondũ guoya ũyũ nĩguo andũ menaguo, na nĩ mũĩ guoya nĩ iherithia. Arahũkai, tondũ guoya ũyũ nĩguo ũitĩtwo mataũni-inĩ, nĩguo ũitĩtwo mĩciĩ-inĩ, nĩguo ũitĩtwo matũũra-inĩ. Ahoi Ngai arahũkai, tondũ Gedalia wa Ahikamu ũrĩa ũtuĩtwo barũthi nĩ mũthamaki wa Babuloni nĩ oragĩtwo. Ũbarũthi nĩ ũninĩtwo. Barũthi nĩ kuga freedom. Freedom ĩno nĩ ĩthengete kĩroho-inĩ, ndoiga kĩroho-inĩ, ndũgathiĩ kwambĩrĩria kũngugo kũu. Ũthamaki ũyũ wa Gedalia wa Ahikamu, ũbarũthi ũyũ nĩ waninwo. Freedom ĩno ya utawala imemalishwa, imeisha. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe makĩgĩa na guoya na makĩgĩa na gũcokanĩrĩra. Na Ismaeli wa Nethania ndaramaka, ndũgecirie atĩ nĩ aramaka. Oh, Bwana asifiwe sana. Haiya, Ismaeli wa Nethania nĩ mũcori, reke ngwĩre. Acoragĩra nginya ngoro yaku ũrĩa ĩrahũra. No andũ acio othe magĩtigĩra atĩ nĩ ũndũ wa Akalidei, nĩ gũkorwo nĩ mametigagĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ishumaeli wa Nethania oragĩte Gedalia wa Ahikamu, ũrĩa watuĩtwo barũthi wa bũrũri ũcio nĩ mũthamaki wa Babuloni. Roho ũyũ wa guoya nĩguo ũhurunjĩtwo kila handũ. Roho ũyũ wa guoya nĩ ũhurunjĩtwo biacara-inĩ. Nĩ ũramaka ndũkarie ndũkahingĩrwo biacara yaku. Nĩ ũramaka ndũkarie ndũkahingĩrwo kanitha. Nĩ ũramaka ndũkarie ndũkabutwo wĩra. Nĩ roho wa guoya na nĩguo ũrekereirio thĩ, nĩguo ũrekereirio bũrũri. Na ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe. Na nĩkĩo ũrona na kũrĩa kwĩna ithurano, mabũrũri marĩa marĩ na hinya, na ndũrĩ waigua ũndũ ta ũcio ta bũrũri wa Amerika, ũkaigua atĩ mũcindani mũna nĩ ararathwo gũtũ, gũtũ, gũtũ gũkarathwo. Nĩ tondũ wa roho ũyũ wa Ishumaeli wa Nethania. Ũkaigua ũngĩ nĩ ohwo na mĩkanda ngari-inĩ. We maũndũ marĩa mekuo nĩ thĩ ĩhana ũguo. Ti bũrũri witũ tu, nĩ roho ũrĩa ũratawara thĩ. Roho wa kwenda gũthũkia kĩrĩa Ngai amũrĩte na kĩrĩa Ngai athurĩte. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũhoe Ngai atwehererie guoya. Ngai twehererie kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo thĩinĩ witũ kĩa guoya. Ngai twehererie kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩa guoya. Nĩ tũguoyohetio na ikuũ. Nĩ tũguoyohetio na kũbutwo mawĩra. We Ngai ũiguaga tha, twehererie roho wa guoya. Akia mwaki thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ũkũrĩkane mwaki waku na wa mũndũ, tondũ mwaki waku ndũhorekaga, ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Ngai tondũ wĩ Ngai, eheria roho wa guoya thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ matahĩtwo na makaguoyohio. Nĩ marĩanĩire na nĩ manyuanĩire, na nĩkĩo me matũũra-inĩ ma Gibea kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ. No roho wa guoya no umĩte andũ aku thutha. We Ngai mũigua tha, we Ngai mwene ũhoti, rũĩrĩra bũrũri ũyũ. We Ngai ũhotanaga, we Ngai ũririkanaga andũ ake, rũĩrĩra bũrũri ũyũ. Ũrathi ũrĩa tũrarekereria nĩ wa mwĩgano, ũnabii ũrĩa tũrarekereria nĩ wa kwĩgũtha gĩthũri. Tũrĩ ndundu-inĩ ya athĩnjĩri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Eheria roho wa macindano ũnabii-inĩ. Eheria roho wa mwĩgano wĩra-inĩ waku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ na hinya mũnene, njehereria roho wa guoya wĩra-inĩ ũyũ waku. Njehereria roho wa guoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ndĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ehereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi roho wa guoya, na ũmahe roho wa gũkũũrana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ciana cia ndigwa. Ririkana athuri a ndigwa, atumia a ndigwa. Ririkana cionje na ithua na itumumu iria irĩ bũrũri-inĩ. No mage wa kũmarũmbũiya nĩ tondũ wa roho wa guoya. Ririkana andũ arĩa athingu, Jehova, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. No ti ũthingu wa kũguoyohia, nĩ ũthingu wa gũtũma ũthingu na wagĩrĩru ũrĩa ũngĩ wambũrũrũke. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndagũtĩĩa na ndakũgooca Mwathani nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ. Eheria roho wa gwĩtigĩra thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ tũguoyohetio. Ti itherũ roho wa guoya nĩ mũrekererie kuuma Kusimu. Magongona mothe marutĩtwo ma kũhĩngĩcithania andũ meciria na ma kũguoyohia andũ, gũtiramakania marutĩirwo iria-inĩ rĩrĩkũ kana maĩ-inĩ maingĩ marĩkũ. No nĩ ndaharagania magongona mothe ma nduma. Ndaharagania magongona mothe ma rungu rwa iria, we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaharagania magongona mothe ma hũgũrũrũ cia iria-inĩ na hũgũrũrũ cia njũĩ, we Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaharagania magongona mothe ma tũburi marĩa marutagĩrwo tũburi-inĩ mũthenya na ũtukũ. Ndaharagania magongona mothe marutagĩrwo nyũmba-inĩ cia Freemasons na nyũmba-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Hinya wa Ngai reke ũthamake bũrũri-inĩ ũyũ. Ũtorania wa Ngai reke wonekane bũrũri-inĩ ũyũ. Thamaka mũrĩithi ũrĩ tha, thamaka mũrungu ũrĩ hinya. Thamaka mwene thayũ, thamaka mwene ũhoti. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũiguaga. Nĩ ũthikagĩrĩria gũkaya na gũthaithana kũrĩa ndĩragũthaitha nakuo. We nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũthurĩte na nĩwe ũnyamũrĩte. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, roho wa guoya nĩguo ũrekereirio bũrũri-inĩ. Roho wa guoya nĩguo ũrekereirio kũrĩ arĩa metuaga arũmeki, ũkarekererio kũrĩ atumia ngatha, ũkarekererio kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi. No Jehova kĩgongona gĩkĩ nĩ ndagĩtharia na ndakĩmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa gũtorania moko-inĩ ma andũ aku. Ndarekereria hinya wa gũtorania kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ngĩregana na mahinya na maroho mothe marĩa maguoyohagia andũ. Magongona marutĩtwo ma kuoha andũ meciria. Kĩgongona kĩhandĩtwo kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, tũtikuoheka nĩ mĩhianano ithuĩ. Tũtikũrũmĩrĩra ngai ng'eni na tũtikũrũmĩrĩra ngai cia Baali. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na wĩ Ngai ũthamakaga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩrũaga mbara na rĩkarĩkia. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩraga ũcamba mũndũ amenyana narĩo wega. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩgitagĩra na nĩ rĩohoraga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndũhana ta ithuĩ tũcenjagia, ndũhana ta ithuĩ tũgarũrũkaga, ndũhana ta ithuĩ tũtuĩkĩte mĩgarũ wĩra-inĩ waku. Ndũhana ta ithuĩ tũrĩanagĩra ng'ũrũ, ndũhana ta ithuĩ tũthianagĩra, ndũhana ta ithuĩ twendaga kũninana, ndũhana ta ithuĩ twendaga kũharaganĩria andũ aku mawĩra mao. Jehova Ngai ndũhana ta ithuĩ. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgũtua Ngai wakwa, ngĩgũtua Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩgũtua Ngai kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngĩgũtua Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wakwa. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũhoyagwo na ũkaigua, we waragĩrio na ũgathikĩrĩria, we ũtwaranaga na andũ arĩa wendete. Twagũthaitha, twagũthaitha Ngai wa igũrũ, twehererie roho wa guoya, twehererie roho wa kũgirĩka, twehererie roho wa kũgiwo meciria, twehererie roho wa gũtubunyĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai hinya witũ na ũrĩ Ngai ũhoti witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twehererie roho wa guoya, rekereria hinya na roho wa ũhoti moko-inĩ ma andũ arĩa wendete. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia Ngai na ũndongoria rĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe marĩ woro-inĩ na arĩa matarĩ woro-inĩ, arĩa othe tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa Facebook twĩ moko-inĩ maku. Twehererie roho wa guoya, nĩ ũgũtũninithia. Roho wa guoya nĩ ũgũtũninithia. Ishumaeli wa Nethania nĩwe woragire Gedalia wa Ahikamu, nĩ kuona nĩ egũtũgĩra. Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũngĩninwo nĩ kuonwo nĩ rũgũtũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩninwo nĩ kuonwo nĩ megũtũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩthengio thĩ ĩno nĩ tondũ wa ũũgĩ wao. Gitĩra andũ aku Ngai, gitĩra andũ aku, arĩa ũhete ũũgĩ na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte magitĩre. Nĩ kũrĩ mangĩeherio nĩ tondũ wa ũhoti na ũmenyi wao, magitĩre. Arĩa mangĩrutĩrwo magongona mahũrwo na mĩrimũ, magitĩre, tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Gitĩra andũ aku, gitĩra andũ aku kũrĩ Ishumaeli wa Nethania, tondũ ũũgĩ ũrĩa warĩ na Gedalia wa Ahikamu nĩguo aiguĩrĩire ũiru, nĩguo waninirwo, nĩguo wathengirio, nowe wĩtagwo Ngai. Ũũgĩ wa andũ aku ũrĩa marĩ naguo, ũtonga wa andũ aku ũrĩa marĩ naguo, ndũkareke ũiguĩrĩrwo ũiru. Ndũkareke ũtonga witũ ũharaganĩrio rĩera-inĩ. Ndũkareke ũũgĩ na ũmenyo witũ ũharaganĩrio rĩera-inĩ. Ndũkareke ũingĩ witũ na wĩhokeku witũ ũharaganĩrio rĩera-inĩ. Jehova, we wĩ Ngai. Jehova, we nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova, we wĩ mwĩhokeku. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ menyete wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana bũrũri witũ, ririkana bũrũri witũ. Tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tũririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Akia mwaki na njĩra ĩrĩa ũkwenda gwakia mwaki nayo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩgetha ũcine na ũng'ũrie mĩbango yothe ya ndamathia. Bũrũri ũyũ ndaũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaũneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩa maragariũrana naguo gariũrana nao. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga harĩ we Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Reke tũhoe nĩ tondũ wa indo iria mũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũtũmaga andũ aya marute indo ciao kĩgongona-inĩ. Nĩwe wathaga arĩa ũkwenda. Nĩwe ũhũthagĩra arĩa ũkwenda. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia ikũmi, igũrũ rĩa mĩhothi ya kwĩyendera, o na igũrũ rĩa magongona ma mĩthemba yothe. Marĩa marutĩtwo na marĩa mekũrutwo nĩ maku, reke makũgoocithie. Atha andũ aku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩwe ũgwatha arĩa ũkwenda Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ ndũkahotome. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, ndirĩ ngwatanĩro nao. Arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kwĩ wa indo cia thĩ, ndirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ mĩoyo ĩno ũbatarĩte, nĩ meciria maya abatarĩte. Mathiĩ ũthingu na ũtheru ũtonga umage thutha wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndeithia kwamba kũmathia ũthiũ waku. Ndeithia kwamba kũhunjia kiugo gĩaku. Ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire kũiga wĩra ũyũ ũige, nĩwe ndehokera ũũrute. Nĩwe ndehokera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩwe ndehokera Theophilus Church. Nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi. Nĩwe ndehokera wĩra wa moko mao, nĩwe ndehokera indo ciao. Ici magayaga makarehe nyũmba-inĩ yaku, nĩwe ndehokera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria ũgitĩri wa Ngai ũtũkinyĩrĩre, ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩre, na roho wa guoya ũtũthengere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ nĩ tondũ wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ tũgũgĩkorwo twĩ hamwe, na nĩ ngenaga mũno ndamuona inyuothe mũkĩnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime. No tũgũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube, Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Na twarĩkia Jambo Radio no tũkuonana hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21 na tũigue ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩte. Ngamũhitha wega-inĩ wa Ngai na ngamũhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngamũgitĩrithia mbaara ciothe cia mũcukani na ngamũgitĩrithia kũrĩ mĩtino yothe ya ndamathia. Ngamwendithĩria thayũ na gĩkeno cia Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Twake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iga nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.